Andiki ya mohoro hamwe na murumiriri ihoto cia muingi Okiya Omtata ni mahamurithirio ni maobithaa borithi umuthi riria megwikinyietie wabici-ini nene cia ruhonge rwa ukinyaniria rwa Communications Authority guku mucii wa Nairobi. Omtata akuwete maratathi ma watho maria maraneanitwo ni igoti ma kuhingurira ceceni cio kuri ruhonge ruu ni ahingirirwo kwa ihinda ria mathaa meri ni maabithaa borithi na thutha ucio aheo mukana ndakanae kuranga kana gwikinyia ruhonge-ini ruu ringi mbere ya arekereirio. Kuhana uguo igoti nene nirirutire watho kuri maabithaa borithi kwaga gwikia ngono amemerekia ithatu kuma ceceni ya NTV ni Olari Madowo, Ken Mijungu na Linus Kaikai no maheo bodi ya shiringi 100,000 iria iguikara na igoti guthingatithia watho ucio. Ihinda-ini riu mucirithania Luka Kimaru ni athite atatu acio gugekinyia giikaro-ini kinene gia CID hamwe na mawakiri ao mwambiririo wa kiumia turorete thaa 8 cia muthenya. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro muikariri giti wa kamiti ya bunge ya Senate igi ukinyaniria Gideon Moi ni uritie thirikari etie watho wa igoti wa gucokeria mitambo ya umemerekia kuri nyumba cia mohoro iria irahingiirwo mitambo yacio. Miario ya Gideon yukite thutha wa minister wa ugiteri wa thiini Fred Matiang'i kuga ceceni-ici itikuhingurirwo okinyagia uthuthuria urikirire niguo kumenyekia itemi riacio hari igongona ria kwihitithio kwa Raila Odinga. Kwa hinda ria thiku ithatu kirumaniririo nyumba ithatu cia umemerekia cikarite iri nduma-ini ihingirirwo mitambo yacio ona thengia wa igoti gwatha thirikari ikorwo ikihingurira mitambo yacio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.